Nirakoire murata na muthikiriria wa rwega rwa mana mwathani agocwo tukoretwo tukirora riathani riria inene Jesu aheanire riria oririo riathani riria rinene gukira maria mangi ni ririko na agicokia na cio cinirifuku ria Mariko 12 kuma muraini wa 29 akiuga atiriri nake Jesu akimucokeria atiri riathani riria ri bata muno makiria ni riri taigwa we Israeli mwathani Ngai witu nowe wiki mwathani ni undu ucio enda mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe ona moyo waku wothe ona meciria maku mothe ona hinya waku wothe na nitukoretwo tukirora uria tungienda Ngai na ngoro itu yothe tukarora uria tungienda Ngai na moyo witu wothe ni twitana githungu the soul uria tungienda Ngai na meciria maitu mothe the mind no muthi turarora uria tungienda Ngai na hinya witu wi wothe kwenda Ngai na hinya witu wi wothe ri ni kuga atia ni kuga tumunengere icoka citu kana tumunengere ikere citu kwenda Ngai na hinya witu wi wothe ri ni kuga atia reke nguririkanie ati hinya witu wonekanaga na njira ithatu ni wonekaga na wira uria turutaga ugu ni kuga atiriri mawira maria mothe turutaga wendo wa Ngai no agirwo gukorwo ukionekana thiini wa mo kana urutaga wira wa afisi kana wa migunda kana wa wonjoria o kuria guothe ukoragwo my brother na my sister wendo wa Ngai no agirwo gukorwo ukionekana thiini wa wira uria urutaga nikio Jesu araiga enda Ngai waku na hinya waku wi wothe na wira ndukoragwo ari kirumi ni kuri andu monaga wira tari kirumi wira ni kiheo Ngai aheire mundu mugunda wa Edeni akimumba akimwira ati ndienda tungate mugunda uyu uguo Ngai niwe waheire mundu wira ndugete aria marakwira ati wira wokire thutha wa Adamu na Hawa kugwa aca wira wari mubango-ini wa Ngai thiini wa Maandiko tumuonaga akiruta wira kinya handu akihuruka my brother na my sister riria uraruta wira ureka uria Ngai akumbire nigetha wike na nikio arakwira atiriri mwende na hinya waku wi wothe mwende na hinya waku wi wothe arakwira ati maundu maria mothe urikaga na moko maku meke na hinya waku wi wothe tari Ngai urekera tunuko tukiuria Ngai ni onekanaga thiini wa mawira maria turutaga uria rutaga wira waku ri ni ugocithagia Ngai no aige uyu ni mundu ndite na murutire wake wa wira ku nikuo kwenda Ngai na hinya witu wi wothe njira ya keri iria tuonanagia wendo witu kuri Ngai na hinya witu ni iheo iria atuhete na githungu no tuge the gifts and the talents iria atuhete tukoragwo twina iheo ngurani ni kuri andu mahetwo iheo cia koina ni kuri andu mahetwo iheo cia kwaria ni kuri andu mahetwo iheo cia wira wa moko mundu akutira wira ucio ukoragwo wira muthaka na wira mwega ni kuri andu mahetwo iheo cia hakiri mundu ucio akigwikira mathabu na gwikira calculation cia engineering mundu ucio kamwitigira ku ni kwenda Ngai na hinya witu we wothe ni wonjerithagia taranda yaku ni urutithagia kiheo giaku wira kiria Ngai akohete kana ni guthika ugithikite wi muini no ndwethaga opportunity cia kuina ni uramenya he undu ungika nigetha utige signature yaku muhuro wa riwa no nduwikaga ni uyu ngiagwika uria Ngai akumbire wike gutire mundu kawika iyo niyo twitaga wasted opportunity wikaga atia na iheo iria Ngai akohete ndungienda Ngai na hinya waku we wothe angikorwo ndungihuthira iheo ciaku kumutungata njira ya gatatu iria yonanagia ni twendete Ngai na hinya witu we wothe ni iria tuhuthagira mahinda maitu uhuthagira time yaku atia we wi mundu wa gutematha ati ni time uroraga ni ukoragwo na mubango wa mahinda maku Thaburi 90 muraini wa 12 yugaga turute gutara matuko maitu nigetha tugie na ngoro ina ugi ni ukoragwo na ugi wa kumenya kuria mathaa maku mathie kuria ndagika ciaku ciathie kuria sekendi ciaku ciathie kana we huthagira mathaa oro uguo
ndũngĩenda Ngai na hinya waku wothe, my brother na my sister, angĩkorwo ndũngĩ account time yaku, angĩkorwo ndũngĩmenya kũrĩa mahinda maku mathiaga, angĩkorwo wĩ mũndũ wa gũtũra ũochaga TV, ũguo nĩguo ũhũthagĩra time yaku, ndũrĩ ũndũ productive ũngĩkorwo ũgĩka, Ngai arakwĩra nĩ wega ũmenye kũrĩa mathaa maku mathiaga, tondũ nĩ kũrĩ hĩndĩ ũheo mahinda macio na mage, mbeca no cikũre na igũcokerere, na reke ngwĩre opportunity no ĩkũrĩre na ĩgũcokerere, no mathaa marĩa makũrĩra macio nĩ mora biũ, ndũrĩ hĩndĩ ũkamarikama, na nĩkĩo Ngai arakwĩra hũthĩra time yaku wega, arakwĩra redeeming the time, honokia mathaa, tondũ mahinda marĩa tũratũra nĩ mahinda maũru. Ũndũ wa kana ũraumana na macio matatũ nĩ atĩrĩrĩ, Ngai ndarakwĩra tu ũrute wĩra, nĩ arakwĩra ũgĩe na kahinda ga kũhurũka, tondũ Ngai nĩ aheaga ciana ciake ũhurũko. Mũndũ ombirwo mũthenya wa gatandatũ, no ũndũ wa mbere ũrĩa mũndũ ekire nĩ kũhurũka mũthenya wa mũgwanja, nĩgetha Ngai akũririkanie ũtonga waku ndumaga kĩo-inĩ gĩaku, ndũrathimagwo nĩ ũndũ wa kwĩrutanĩria gwaku, Ngai nĩwe ũkũrathimaga. Rĩrĩa wahurũka nĩ wonanagia mwĩhoko waku kũrĩ Ngai, nĩ wonanagia atĩ nĩ Ngai ũrathimaga na akagacĩria mũtũrĩre waku. Na nĩ kũrĩ andũ a Isiraeli matwarirwo ũkombo-inĩ mĩaka 70 Babuloni, nĩ tondũ wake, tondũ matigana kũhurũka. Ngai nĩ amahete watho wa kũhurũka, makĩrega kũhurũka. Amwe itũ tũtũraga tũrutaga wĩra tũtikagĩa na mahinda ma kũhurũka, werwo thiĩ ka holiday, wĩciragia holiday nĩ cia andũ arĩa mena mbeca, no woe time yaku ũthiĩ ũhurũke, onokorwo nĩ Arboretum ũhurũke handũ ũtekwĩhang'ia na maũndũ ma wĩra, nĩgetha wonithanie atĩ Ngai nĩwe wĩ in control ya mũtũrĩre waku na maumĩrĩro maguo, ti kĩo gĩaku. Ũngĩaga kũhurũka, Ngai nĩ akinyaga handũ ha kũhe kĩndũ twĩtaga forced rest, ũgakora thibitarĩ ũkomete, Ngai yakũnia no ngũige muoyo ona ũtekũruta wĩra. Wĩra nĩ wakwa kũhurũka nĩ kuonanagia atĩ ti wĩra witũ, nĩ Ngai ũtũiguagĩra tha na agatũtũria muoyo. Ũndũ wa gatano nĩ atĩ Ngai ndatũrathimaga nĩgetha tũtuĩke mĩtũngi kana containers cia kũiga irathimo. Aca, Ngai arathimaga mĩberethi. Nĩ tuonanagia wendo witũ kũrĩ Ngai na hinya witũ wĩ wothe rĩrĩa twaheana thĩinĩ wa wĩra wake, rĩrĩa twaheana icunjĩ cia 10, rĩrĩa twaheana mĩhothi, rĩrĩa twateithia ciana cia ngũriai na atumia a ndigwa, andũ arĩa marĩ hatĩka-inĩ, rĩrĩa twamateithia, nĩ wonanagia nĩ wendete Ngai na hinya waku wĩ wothe. Indo ciaku cihũthagĩra o we wika kana nĩ ũtuĩkĩte kĩrathimo. Nũyo na Mũgĩkũyũ aigire ũtatiga ndakora, nĩ ũrekagĩrĩria nĩgetha Ngai akĩone handũ ha gũkũhe kĩndũ kĩngĩ. Tuĩka kĩrathimo, nũngĩtuĩka kĩrathimo kũrĩ we mũthenya wa ũmũthĩ, nĩwoe hatĩka-inĩ Ngai angĩkũhũthĩra nĩgetha ũmwatũre. Ona Ngai aikĩrathima Ibrahimu amwĩrire nĩ ngakũrathima na ngũtue kĩrathimo. Rĩu we nĩ ũrathimĩtwo, nũngĩtuĩka kĩrathimo nĩ ũndũ waku. Tokorwo nĩ ciringi 10 kana 50 kana 500 kana 1000 kana 10,000 kũringana na ũhoti waku, no rĩrĩ nũngĩtuĩka kĩrathimo kũrĩ we mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai angĩrotũteithia tũkĩtua itua rĩa kũmwenda na hinya witũ wĩ wothe. Ngai akũrathime, reke tũhoe. Nĩtũgũcokeria ngatho Emmanuel Ngai hamwe na ithuĩ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũruta na kiugo gĩaku, na watũririkania nĩ ũratwĩta tũkwende na hinya witũ wĩ wothe. Na hinya nĩ wonekanaga thĩinĩ wa mawĩra marĩa tũrutaga, thĩinĩ wa iheo iria tũhete, ona ũrĩa tũhũthagĩra mahinda maitũ Mwathani. Nĩ wonekanaga mahinda marĩa tugaga tũtikũruta wĩra na tũkahurũka, tondũ nĩ wendaga mũndũ ahurũke, ona nĩ wonekanaga ũrĩa tũheanaga indo citũ. Teithia my brother na my sister mangĩkwĩhokera hinya wao Mwathani, na nawe ũngĩtuĩka wa kũmambararia na ũtuĩke wa kũmarathima o ta ũrĩa kiugo gĩaku kĩraiga. Nĩ thengiũ tondũ maũndũ marĩa tũrakwĩhokera nĩ ũkũmeka, tondũ nĩ tũgwathĩkĩra kiugo gĩaku kĩrĩa gĩatũririkania tũkwende na hinya witũ wĩ wothe. Twagũtĩa na twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twetĩkia. Amen, amen. Niĩ nĩ ngũcokia ngatho nĩ ũndũ waku kũnyitanĩra hamwe naniĩ, kũnyũmĩrĩria ona gũtuĩka kĩrathimo kũrĩ niĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai wa muoyo akũrathime na gũtuge na gwĩke wega. Nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa time yaku. Ririkana, enda Ngai, Jehova Ngai waku na hinya waku wĩ wothe. Asante sana, rathimwo nĩ Ngai. Nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kwĩrorera ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ Ngai nĩ akwarĩria na Ngai nĩ agũtungata kũhĩtũkĩra kiugo gĩake.
Angikorwo no wende gwitikira Jesu atuike mwathani na muhonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya rindi thutha wakwa uga atiriri: Mwathani Jesu, ni thengiũ ni undu wa kunyenda ona ndi mwihia. Umuthi na njira ya gwitikia ni ndamukira wendo waku na ndagwitikira utuike Ngai na mwathani wa muturira wakwa. Kuma umuthi ni ndahonoka na we niwe Ngai wakwa. Thengiũ ni kuhonokia. Amen. Angikorwo ni waihoya ihoya riu no nyende ugie na ma ati Ngai ni akuigua, ni akuhonokia na ni watuika umwe thiini wa nyumba yake. Ngai akurathime. Thengiũ ni kunyitana hamwe nani. Asanti.